Kũrakĩgariũra tũkwambĩrĩria na kaunti ya Murang'a kũrĩa gwa Itang'a, na nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Wambui wa Mwangi akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte harĩa akĩambĩte hema. Mwĩhoko wakwa atĩ wĩ thayũ, Wambui, ngũnengereria mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũithĩranĩria ũrĩa maũndũ marakĩgariũra thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Aria nĩ ũndũ wa sound, tafadhali. Nĩ ngatho Maina Kĩhumo. Gũkũ kaunti ya Itang'a ndiguĩte mũndũ ũrĩithĩtie mĩrĩo ya mwaro. Nĩ tũrairie mwaki na tũtiĩyanangĩte. Nĩ tumire kũrĩa Kĩharũ na twakĩringa ng'ongo ko icigo cia mbunge cigana ũna, tuoka kũndũ gwĩtagwo Kĩgumo. Haha ndũgamĩte nĩ taũni ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Kĩgumo na hetagwo Kangarĩ. Na gũkũ Kangarĩ he wĩra mũnene mũno ũrarutwo nĩ thirikari nene wa gwaka thoko. Thoko ĩno ĩ gũkũ Kangarĩ nĩ tondũ nĩ ĩkoragwo na andũ aingĩ, no thoko ĩyo ĩgĩakagwo aikari nĩ maracakaya tondũ nĩ marauga matirĩ na maĩ, matirĩ na kĩoro, na ngwenda meyarie ciumĩre nene ndigatuĩke nĩ ngũkĩaria nacio. Na ngwambia na mũthuri ũyũ ũrĩ haha. Karibu sana, tũgeithie na njĩra nguhĩ, ũtwĩre nĩ thĩna ũrĩkũ mwĩnaguo gũkũ wa maĩ. Thengiũ wa Mbui. Nĩ njĩtagwo Edwin Gacango kana mwana wa mũrĩmi, na niĩ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ rĩa Kangarĩ. Noguo wa Mbui ũroiga nĩ atĩ nĩ tũrĩ na thĩna wa maĩ gwa kahinda karaihu, na tũmakaga tondũ maĩ moimaga gũkũ gwitũ Kangarĩ magaikũrũka na gũkũ kĩanda. Ũguo ikaya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwarĩria PS wa maĩ atũhe maĩ gũkũ Kangarĩ, nĩgetha atumia aitũ mahonokie mĩgongo, tũhonokie mathaa maitũ. Na kwĩna project ĩrutĩte maĩ gũkũ na mĩberethi mĩnene, tũtirĩ tuona mĩberethi ĩhana ũguo. So tũrahoya ithuĩ aikari a Kangarĩ twambe tũheo maĩ magĩcoka gũikũrũka na gũkũ kĩanda. Taũni ĩno toguo ũroiga nĩyo nene mũno Kĩgumo, na ĩngĩaga maĩ no ũkĩ imagine matũra maitũ Ngũrwe-inĩ, Kanderendu, Kĩmotho gũtirĩ na maĩ. So tunaomba kwa heshima tũririkanwo, na mũririkane atĩrĩrĩ, atĩ gĩtĩ kĩa mũthamaki wa bũrũri Kenyatta kĩoimire gũkũ Kĩgumo. Ũguo maũndũ ma Kĩgumo matige kũringwo itherũ. Ithuĩ tũrahoya maĩ. Thengiũ mũno, Wambui. Aya, nĩ gĩa kũu ngwĩciria PS Wairago wa maĩ nĩ aigua ũhoro ũcio. Karibu nawe ũnjĩre, ndaigua ũkĩnjĩra mũtirĩ na kĩoro no thoko nĩ ĩragĩakwo. Hihi tatwarĩria kaũndũ kau na wambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Thengiũ. Okay, ha marĩtwa njĩtagwo Mĩrĩ Mũthoni wa Ciũri, na nĩ niĩ mũikarĩrie gĩtĩ wa thoko ya Kangarĩ. Nĩ ndĩracokeria thirikari nene nĩ ũndũ wa gũtwĩrĩra thoko na ĩgacoka ĩkahinga. Thoko yambatĩte mũno, nĩ ĩrakwo, ona mbui nĩ ĩkũgera ho akĩoyaga mbica. No nĩ atĩ twĩna thĩna mũnene mũno ũrakia mwaki gũkũ, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa thĩ yombirwo, ongorwo kũrĩ andũ me thayũ nĩ andũ a Kangarĩ, tondũ matirehaga bunjo, mendaga wagĩrĩru. No nĩ tũkinyĩte handũ tũkamaka, tondũ Kangarĩ yothe ng'ima gũtikoragwo na public toilet. Nĩ twĩrĩga gwĩtwo mũcemanio wa public participation harĩa tũkĩrĩrwo kĩoro nĩ nĩ Mwasco, na kĩoro kĩu gĩtirĩ kĩambio nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Wa kerĩ, county government nĩ ĩratwĩrĩire nĩ ĩgũtwakĩra emergency toilet harĩa, tondũ tũtirĩ na gwa gũthiĩ. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, gũkũ kwĩ health officers no marathiũrũrũka itĩ kũrĩa na wabici, matirĩ maramenya atĩ gũkũ thĩna ũrĩa twĩ naguo. Tũrenda kuga twamahe ultimatum ya 2 weeks tũheo kĩoro, tondũ agũrĩri arĩa maroka gũtũgũrĩra hamwe na ithuĩ twendagia gũkũ Kangarĩ tũrathiĩ kĩoro na gũkũ mahuti-inĩ. Ona thaa icio ũngĩthiĩ nĩ ũgũkora airĩtu na gũkũ na atumia na kũu magĩthiĩ na kũu thara-inĩ, na nĩ tũraigua ũhoro ũcio wĩna kĩmako. No he ũndũ ũmwe twetereire, nĩ tũramenya soon and very soon nĩ gũkorwo na outbreak ya cholera, na arĩa na nĩ tũkenda tũtigũ ĩhĩ nĩ tũgakorwo na outbreak ya cholera. No tondũ tũtirenda gũkinya hau, eke twĩre relevant offices matũteithie gũtanathũka. Amen. Nĩ ngatho nĩ matũkũya ma mũtumia ũcio. Na tondũ producer wakwa gwĩtwo Jay Mũcai aranjĩra andengeretie mũno ithaa, aikari aya ngũtigwo oro nao haha. Na tondũ ũmũthĩ nyambĩte hema gũkũ, ngũtinda gũkũ Kangarĩ, nĩ tũkwaria nao to maranjĩra nginya barabara ĩrĩa haha ndĩrĩ na bump, na ningĩ nĩ marenda kũrũrũngana. Haha he barabara marauga yakĩtwo mĩaka 2 3, na barabara ĩyo ndĩrĩkaga na matiheagwo mawĩra. Ũguo nĩ ngwaranĩria nao o ngĩkũmenyithagia atĩ kũrĩa mĩoro nakuo nĩ kũrokire mũrũrũngano o mateta ta macio, mwene kandarathi agakorwo arahe andũ a na nja mawĩra, namo nomo mateta marĩa ndakora gũkũ Kangarĩ. Ũguo macio nĩ maũndũ marĩa ngũtigwo ngĩaranĩria na aikari, nĩgetha tũgĩkorwo tũkĩhinyia ndeto icio. Handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Alfred Maina, kuma Kangarĩ Kĩgumo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a, wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa no Wambui Mwangi wa Wokabi. Thengiũ mũno makĩria, Wambui, wĩ kũu mwena wa Murang'a. Na nĩ wega makaya ma andũ acio nĩ mabatiĩ gũkorwo namo makĩrũmbũiyo na magĩthikĩrĩrio, nĩ tondũ nĩ njũĩ oro nao mena kĩhoto ya gũkorwo mũndũ akĩona handũ ha gũthiĩ harĩa hetagwo ha Mwaũra. Marauga kũu gũtikoretwo kwĩna wabici ĩyo ya Mwaũra, na nĩ marenda gũbatara gũkorwo makĩrũmbũiyo na njĩra nene. Na nĩ wega na mohoro wĩgiĩ maĩ naguo PS nĩ njũĩ nĩ akĩigua maũndũ macio mothe. Na kwa hihi kũrĩa mwena wa Lamu maũndũ maikarĩte atĩa? Reke tũkorwo tũgĩthiĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua ũrĩa Kimani wa mohoro agũkorwo agĩtwĩra ũmũthĩ akĩaranĩria na arigitani igũrũ rĩgiĩ ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Lamu, tũnyitanĩre na Kimani wa mohoro. Kimani, mwaro nĩ waku. Nĩ thank you mũno mũthuri Kĩhumo kuma studio. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩhamba hema citũ gũkũ gĩcũa-inĩ Lamu, kũrĩa ngũkorwo ngĩaranĩria na mandagĩtarĩ mwena ũyũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na nĩ gũkoretwo na mĩrimũ ta hypertension, diabetes na anemia, mĩrimũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthumbũra aikari aingĩ a gũkũ mwena wa Lamu. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na mũnene wa thibitarĩ gũkũ mwena wa nutrition, etagwo nĩ introduce. Karibu utuelezee majina na changamoto ambazo watu wamekuwa wakipitia. Tusikie. Kwa majina naitwa Ramla Mohamed Msuo, ndiye msimamizi mkubwa wa hospitali ya King Fahad Referral Hospital, na kitengo ninachosimamia ni upande wa lishe bora, na ningependa kuelezea changamoto ambazo tuko nazo Lamu County. Changamoto kubwa ambazo tuko nazo ni ukosefu wa afya bora ama ukosefu wa afya nzuri, kuanzia kwa watoto wachanga mpaka kwa yule mzee ambaye amezeeka. Ukiangalia wakati mama ni mjamzito, changamoto kubwa utakuta kuwa mama haendelei wala hajaribu kujilisha vizuri ndio aweze kumshughulikia yule ambaye amembeba kwenye tumbo lake. Na hiyo inaleta matokeo ya kupata mtoto ambaye uzani wake ni wa chini, ama mama anapojifungua anakuwa ni mpungufu wa damu, na hiyo inaweza kuleta mambo mengi sana. Hata pengine anaweza kuzaliwa mtoto kabla siku zake hazijafika kwa sababu ya ukosefu ama upungufu wa chakula ambacho ni bora katika mwili wa yule mama mjamzito. Vile vile kuna mtoto ambaye amezaliwa, pia tuna changamoto kubwa. Kuna baadhi ya kina mama ambao wanajaribu kutonyonyesha kwa miezi 6 bila kupatiana chochote. Wanaanzisha vitu vingine ambavyo havistahili mtoto kama yule. Sawa. Asante, asante sana. Tumekuwa na tuma gũkũ twĩ mwena wa kaunti ya Lamu kũrĩa twakorwo tũkĩaranĩria na mũnene wa nutrition gũkũ megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ibrahim Mohoro. Angĩ mũno makĩria mohoro wĩ mwena ũcio wa Lamu, na nĩ twakĩigua andũ makorwo makĩrĩa nginya na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire, na nĩgetha thutha ũcio tũkorwo tũkĩgitĩra ũgima witũ wa mwĩrĩ. Na nĩ kũrĩ na mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere, mĩhang'o ya ũcagũrani wa form 1 no ũragĩthiĩ na mbere, na nĩ ũrakorirwo ũgĩkĩmenya atĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arutwo magũkorwo magĩkĩamũkĩra mathukuru marĩa magũkorwo magĩgĩthiĩ mũtaratara ũrĩa ũkoretwo woete ihinda inene mũno makĩria. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa KCD gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na mũtaratara ũcio ũrĩa wakorwo ũgĩtwarithio na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ĩrĩo na ĩteo na mũtaratara ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkĩhũthĩka harĩ arutwo gũkorwo rĩngĩ makĩrwo kana magĩcagũrĩrwo thukuru. No kwa ihinda rĩrĩ twambe tũige kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, tũkũnyitanĩra na Wainaina wa Kĩarie, na nĩgetha nake tũkorwo tũgĩkĩmenya marĩa agĩtũharĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Wainaina, ngũnengererie mwaro. Thengiũ mũno Maina Kĩhumo, Ngai kwamũkĩra na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema mwena wa Thagana, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ bodi ya macani hamwe na directors arĩa makĩrĩga gũgĩthurwo kana arũgamĩrĩri arĩa makĩrĩga gũgĩthurwo gũkĩrũgamĩrĩra matinga maya ma kaunti ya Kirinyaga, o ũndũ ũmwe na amwe gũkiuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ magũkorwo magĩgĩtũngana hamwe na arĩmi gũgĩkorwo magĩgĩtabarĩra maũndũ makĩgiĩ sector ĩno ya macani, ũrĩa maũndũ magĩthiĩte na mbere na gũgĩkorwo. No kwa ihinda rĩrĩ reke ngĩkorwo ngĩkĩnyitanĩra na PS Irũngũ wa Nyakera ũrĩa ũgĩkoretwo agĩkĩaria cia macani kwa ihinda iraya na gũgĩkorwo agĩkĩrũĩra maũndũ megiĩ macani. Hihi agĩtwĩre mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ marĩa magũgĩkorwo magĩgĩthiĩ na mbere. Karibu sana PS, na thengiũ mũno ndũ wa gũkorwo ũgĩkĩaranĩria na ceceni ĩno ya Kameme TV. Hihi no ũgĩkorwo ũgĩkĩambia na gũgĩtwĩra hihi mũthenya wa ũmũthĩ mũcemanio ũyũ wa ũmũthĩ ũkĩrehete hamwe na hihi mũgũgĩkorwo mũgĩkĩarĩria maũndũ marĩkũ? Mbere thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũgĩũka kũmemerekia mohoro ma Kuma gũkũ mũcemanio wa ũmũthĩ, mũcemanio wa ũmũthĩ nĩ tũracemania na ta directors a factory ciothe cia kũrĩa Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga, hamwe na chairman a center cia kũu Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga, na tũracemania nao ta task force ĩno yathondekirwo nĩ CS Peter Munya, ya kũrora thogora wa macani na wendia wa macani bũrũri-inĩ. Na tũkĩcemania nao mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa tũrenda mũno nĩ kũigua mawoni mao na kũigua mateta mao na kũigua mathĩna ma mũrĩmi, nĩguo tũgĩthondeka ĩrĩa tũreta stabilization fund na stabilization mechanism ya thogora na wendia wa macani, tũkorwo tũraria tũkĩmenyaga mathĩna ma arĩmi na no ti atĩ mathĩna maitũ marĩa tũĩ. Tũrenda kwaranĩria wega biũ na arĩmi aya. Reke tuge kuma twambĩrĩria ta kamĩtĩ ĩno ya stabilization, nĩ tũkoretwo tũgĩcemania na stakeholders ngũrani ngũrani. Ona kiumia gĩthiru twarĩ kũrĩa Mombatha, kũrĩa twacemanĩtie na arĩa mendagia macani, brokers, auctioneers, agũri, na magatwĩra mathĩna marĩa magũmĩire sector ĩno. Na taira tũrarĩ kũrĩa Meru, kũrĩa tũracemanagia ningĩ ta na ma chairman na a center na factory cia kũrĩa Meru na Embu na Tharaka Nithi, na rũciũ tũgakorwo kũrĩa mwena wa Murang'a, o gũkũ Murang'a, tũgĩcemania na a Murang'a. O hĩndĩ ĩyo kwĩna arĩa angĩ me members o a committee ĩno me kũrĩa mwena wa Nandi, Kericho na Gĩthii na Nyamira. Koguo tũrenda gũkorwo tũkĩongania mawoni ma arĩmi a bũrũri mũgima, nĩguo kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthondeka task force ta task force, tondũ nĩ tũĩ task force yũkaga o mĩaka 10 mĩaka 10. Maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩtabania magũkorwo marĩa magũkorwo magĩthondeka sector ĩno ya macani. Na kĩũria kĩmwe hihi tũgĩkĩrĩkĩrĩria, PS Irũngũ, hihi mũrĩmi nĩwe tũgĩkoragwo nake gũkũ kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa ngũgĩthiũrũrũka kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga, agĩkoragwo na mũrĩmi wa macani, na rĩngĩ nĩ arakiuga nĩ agĩkinyĩte mũthia kana nĩ akinyĩte mũico, rĩngĩ mwaka ũyũ bonathi ũrĩa kũmĩamũkĩra nĩguo egũkorwo agĩtua matua kana nĩ ekũmunya macani make kana no egũthiĩ na mbere na kũmarĩma. Rũciũ tondũ ngakorwo nake rĩ, hihi ũkwenda ngamũhe mwĩhoko ĩ kana ndĩmwĩre macani arĩkanie namo? No reke tuge mũrĩmi wa macani thaa ici ena mwĩhoko. Maũndũ ti ũrĩa mahanaga mwaka mũthiru, na mateta marĩa mothe marehetwo nĩ mũrĩmi, nĩmo mathondekirwo magĩũka thĩinĩ wa ĩrĩa twĩtaga Tea Act, na Tea Act nĩ yarũgamirio nĩ KTDA na arata ao. No thaa ici twĩ hakuhĩ gũcenjia, tondũ tayari directors a factory nĩ athure na kũhũthĩra mawatho marĩa marĩ ho ma mbere, na directors acio magacoka magathura zone directors. Zone directors acio nĩ magũcoka macemanie na mathure chairman wao wa KTDA, na gũtuĩke atĩ KTDA board nĩ ĩgũcenjio ĩhane ũrĩa arĩmi mendaga. Rĩu kumania na hau, board ĩno ĩgũka, na nĩ tũmerĩte matiraingĩra kũu gũka gwĩthondeka kana kwĩyaka kana kwĩhũnia, maroka kũhũnia Wanjikũ. Na nĩ tũĩ ũndũ wa mbere ũrĩa makwamba gwĩka nĩ kuga regulations, Tea Act yeherio igoti-inĩ nĩguo yambĩrĩrie gũkorwo ĩkĩhũthĩka. Kerĩ, magoti macira marĩa mothe marĩ magoti-inĩ mambe meherio, tondũ marahũthĩra mbeca cia mũrĩmi. Gatatũ, mũrĩmi ũrĩa wothe ũtarĩ ũrarĩhwo bonathi yake ambe arĩhwo, na maũndũ marĩa mangĩ mothe marĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ma mũrĩmi mathi na mbere. Thengiũ mũno kĩu mũno akĩigua gũkiuma kũrĩ Irũngũ wa Nyakera, agĩkoretwo agĩkĩrũĩrĩra ũhoro wĩgiĩ macani, na ũguo agĩtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magĩkorwo magĩgĩcemania na directors arĩa othe magĩthurĩtwo kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga o ũndũ ũmwe na kaunti ya Nyĩrĩ, hamwe na chairman a center cia tũkiuga nĩcio banda iria macani magĩkuagĩrwo, hihi gũkĩgeria gwĩthikĩrĩria mathĩna marĩa makĩrĩ kuo, mathĩna ma arĩmi, mathĩna marĩa magĩkoretwo magĩgĩtũngana namo, na agagĩkorwo agĩkĩra mũrĩmi wa macani gũgĩkorwo na mwĩhoko hihi maũndũ nĩ megũgĩkorwo magĩkĩagĩra mwaka-inĩ ũyũ, na akĩhota gũkĩona umithio wa kĩo kĩrĩa gĩkoretwo agĩitĩrĩra kũrĩa mũgũnda-inĩ wa macani. Kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mwaro nĩ waku mwena wa studio Maina Kĩhumo. Thengiũ mũno makĩria wenina wa kĩaria, na tũgũkorwo tũgĩkĩhoka atĩ Irũngũ Nyakera no nĩ barũthi wa arĩmi a macani nĩ agũkorwo agĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩmatetera, na nĩgetha nginya makorwo magĩthiĩ na mbere na kuona umithio mũnene, matige ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩmunya macani mao. Tũgĩthiĩ na mbere, ngorwo gĩkũmenyithia atĩ Ginland Housing Development Company Limited nĩ makũreheire ofa njerũ thĩinĩ wa mweri ũyũ wetandatũ gatagatĩ ka mwaka thĩinĩ wa broti ciao itiganĩte, kũrĩa macigũithĩtie bei na njĩra nene. Ta kũrĩa Juja Farm, broti iria marakwendagĩria 200,000 marakwenderia 180,000. Kũrĩa iria marakwendagĩria 300,000 nĩ 280,000. Kũrĩa Kĩrĩma Mbogo iria marakwendagĩria 300,000 nĩ 250,000, na iria marendagia 200,000 nĩ 180,000. Limuru Mũtarakwa Rwambũri broti nĩ 450,000. Broti ciothe ciĩ kũndũ gũkũrĩte, kũndũ kwĩna maĩ, thitima na bara nĩ njega mũno makĩria. Oho nĩ manyitanĩte na Equity Bank gũkũhotithia kwĩrĩhĩra broti yaku kahora o kahora, kũrĩa marakũhe nginya kanya ga kũrĩha 8,000 oro mweri, ũkanengererio nginya ihinda rĩa mĩaka 3 ũkorwo ũrĩkĩtie kũrĩha. Na no ũkorwo ũkĩaranĩria nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgerera 0742 8190 00, 0742 8190 00 kana 0724 252828, 0724 252828. Wabici cio ciĩ kũrĩa Thika Victory Plaza, fourth floor, room number 48 kana gĩthũri kĩa 44 harĩa igũrũ wa Lexo Petrol Station, Millennium Building. Jinad Housing Development Company Limited, Hoya Portal affordable. Kĩaranĩrie nao ũkĩgĩre na kavroti. Tũthiĩ kũrĩa Nanyuki, Nanyuki ĩrĩ o kũrĩa Laikipia. No mbere nene ngũmenyithia ũtanainĩkĩrĩria, nĩ ngũkũnengereria ciringi ngiri mĩrongo ciringi 100,000, ciringi 100,000 thimũ-inĩ yaku na ihenya. Paybill 429393, akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jaza, ũtũme ciringi 100, nĩ ngũkũne ciringi 100,000. 429393, akaunti name Jaza, ũtũme 100 na wĩhotanĩre ciringi 100,000. Paul Mwaniki nĩ mwandĩki witũ, nake ambĩte hama kũrĩa mũciĩ wa Nanyuki. Tũkorwo tũgĩthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kuona nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya nĩguo mũciĩ wa Nanyuki ũrakĩgariũra na njĩra ĩhana atĩa. Mwaniki, mwaro nĩ waku. Thengio Maina Kĩhumo, nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega kuma gũkũ Nanyuki, na ũmũthĩ twambĩte hema itũũra-inĩ rĩa Majengo, na ta ũrĩa ũrona kana ũrĩa mwĩroriri arona, ndĩ nyũmba-inĩ ĩ haha mũndũ angiuga atĩ nĩ nyũmba ya gĩko, no nyũmba ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩkĩhe ũboco mũndũ ũgwĩtwo Elijah Kariuki na bamĩrĩ yake na mbeũ angĩ karũndo. Kariuki akoretwo agĩthondeka makara kumana na umbuthĩ ũrĩa umanaga na makara, agatukania na ndoro na agathondeka makara matakoragwo na ndogo, na egũkorwo agĩtũtarĩria atĩrĩrĩ, hihi wĩra ũyũ awambĩrĩirie rĩ na nĩ rĩciria rĩrĩkũ rĩamũkĩire nĩguo ahote gũkorwo akĩambĩrĩria wĩra ũyũ. Karibu sana Mr. Kariuki, hihi ũtwĩre gũkũ nĩ kũ na ũkoretwo ũgĩka atĩa? Asante sana Bwana Mwaniki. Atogwo mwiroreri hamarĩtwa njĩtagwo Elijah Kariuki na ndutaga wĩra ũyũ wa makara marĩa metagwo na gĩthũngũ tũmetaga briquettes. Thengio mũno makĩria Mwaniki, nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩthondeka mĩtambo, nĩ tondũ ĩrũgamĩte kũrũgama ona tũtiragĩkuona, tũrona ũrũgamĩte oro ũguo, na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩthondeka mĩtambo na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩũka kũrĩ we kahinda gatakĩrĩ coho. Ũcio nĩ Paul Mwaniki kuma kũrĩa mwena wa Nanyuki, nĩ tũgũcoka kuo kahinda gatakĩrĩ coho tũkĩigue umbuthe ũrathondeka mbeca atĩa. No mbere nene tũthiĩ mũciĩ mũnene wa Naikuru kwĩ wa ng'ombe wa Maina nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaũntĩ ĩyo akĩrĩ thĩinĩ wayo, na ũkĩmenye no mũciĩ mũnene wa ng'ombe ngũnengererie mwaro na nĩgetha ũtũithiranĩrie cia Naikuru. Ngatho cia mwanya Maina Kĩhumo na kuma kaunti ya Naikuru kĩrĩa tũrarongoreria kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ makĩria mĩhang'o ya ũheani wa thakame nĩ ĩrĩa yanjĩrĩirie mũthenya wa ira na ĩtanyĩtwo gũthiĩ nginyagia mũthĩ wa gatano kiumia-inĩ gĩkĩ. Nĩ kiumia kĩgima kĩrĩa mũingĩ wothe wa bũrũri ũrakorwo ũkĩũrio ũkorwo ũkĩyumĩria kũheana thakame nĩguo ũkorwo ũgĩteithĩrĩria arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ kana arĩa mangĩkorwo magĩbatara ũtungata wa hi na hi na nĩ ũrabatara thakame. No kuma kaunti ya Naikuru tũretĩĩra gũkorwo na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũheani wa thakame na gĩkĩro kĩa igũrũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũheanĩte nginyagia ihinda mahĩtĩ na magĩkinya 96. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na rũthiomi rwa Gĩthweri nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia hihi ũrĩa akoretwo mĩhang'o ĩno ũrĩa akoretwo akĩmĩtwarithia na mbere na nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩmũhinyĩrĩria oro mũthenya gũkorwo akĩruta thakame na akoragwo akĩruta thakame maita maigana oro mwaka. Karibu sana Bwana Sanya, labda tuweze hapa kwa Kameme TV tuweze kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili. Labda unifahamishe ulianza kutoa damu muda gani na kufikia sasa umetoa mara ngapi na nini hiki huwa kinakusukuma kila siku kuweza kutoa damu? Asante wa Kenya, naomba niwasalimu leo. Kutoa damu nilianza nikiwa shule ya upili katika in Nairobi, Pumwani Boys High School. Na ilianza mwenzangu deskmate wangu alikuwa amekuja na soda kwa klasi. Nikamuuliza kwani umetoa wapi soda? Akaniambia ukitaka soda enda utoe damu. Na kuanzia hapo mpaka wa leo huwa natoa damu kila miezi 3. Na kwa sasa Mungu amenibariki nimetoa 96 times mpaka April this year. Na Mungu akiniwezesha naendelea kutoa damu kila miezi 3, every April, August and December. Manake saa hizo shule huwa zimefungwa, huwa damu inahitajikana Kenya na kuna watu wanahitaji damu all the time. Na uzuri wa kutoa damu ni ya kwamba una save life ya Mkenya mwenzako. And I think in life if you save somebody's life there's always that good feeling, unasikia vizuri ya kwamba umeweza kusave Mkenya mwenzako. Na huyu ni mtu ina cut across kabila, religion and I think there's nothing as good as saving somebody's life. Hiyo ndio huwa inanipatia motisha ya kwamba niendelee kutoa damu na kusaidia Wakenya. Tukimalizia, zungumza na mwananchi mwenye hajaiweza kutoa damu. Ningeomba Wakenya wajitolee kutoa damu. Ni kitu ambayo inakusaidia kimwili na it also makes you healthy, na kama kutakuwa na shida yoyote hospitali watakwambia. So it's always good kama Mkenya kujitolea kutoa damu every, at least in your birthday. Kama uwezi kama sisi ambao tumezoea, on your birthday just donate one pint of blood kusave Mkenya mwenzako. Asante. Asante. Mwiroreri wa Kameme TV etagwo Sanya nĩ mwakĩona nĩ abitha wa thirikari kuma kaunti ĩno Naikuru na kiuga kĩheanĩte thakame mahinda makinya 96. We mwiroreri wa Kameme TV nayo Maina Kĩhumo, hihi ũheanĩte maita maigana? Nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa, reke tũkorwo tũgĩkinyia hau kuma kaunti ya Naikuru korwo ngĩcokia mwaro kũrĩ Maina Kĩhumo. Thengiũ mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo wa ng'ombe wa Maina kuma mwena ũcio wa Naikuru. Nĩ wega na nĩ kaũndũ kega tũragĩthoma, ũheane thakame nĩgetha save kana ũhonokie mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Tũthiĩ kũrĩa Nanyuki tũcoke kuo kwĩ Paul Mwaniki na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia riboti ĩrĩa agũtũithĩranagĩria ĩgiĩ wonjoria na mũndũ ũrĩa ũkoretwo agĩteithĩka kumana kwĩ ũmbuthe wa makara. Ngwĩciria nĩguo korwo ndinahĩtia ĩmwe kwa ĩmwe. Mwaniki, ngũnengererie mwaro nĩ mwĩhoko wakwa atĩ rĩu maũndũ nĩ mega, kamera yaku nĩ yaruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengio, thengio Kĩhumo, nĩ ndakwanĩkĩra o rĩngĩ wega. Ngwĩciria rita rĩrĩ mĩtambo nĩ mĩega, na o toguo ngũgũtarĩirie ndĩ atĩ twĩ mwena wa Majengo taũni-inĩ ya Nanyuki, kũrĩa nyũmba ĩno ũrona haha andũ aingĩ mangiuga nĩ nyũmba ya gĩko, no nyũmba ĩno ĩkoretwo ĩgĩthondekerwo makara marĩa matukanagio umbuthĩ wa makara magatukanio na tĩri. Makara maya makĩhĩa maikaraga kahinda karaihu na oho matirĩ ndogo. Tũkorwo tũkinyitĩrĩra na Kariũki akorwo agĩtũtarĩria hihi ambĩrĩirie wĩra ũyũ rĩ na nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie we gũkorwo akĩambĩrĩria wĩra ũyũ. Twĩre rĩtwa rĩaku no twĩre gũkũ nĩ kũ no ũkoretwo ũgĩka atĩa. Okay, nĩ thank you mwĩroreri wa Kameme TV. Otoguo igua marĩtwa nĩ Elijah Kariũki na ngoragwo gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Majengo gũkũ mũciĩ wa Nanyuki, kũrĩa ndutaga wĩra ũyũ wa gũthondeka makara ma metagwo briquettes, marĩa tũthondekaga na njĩra ya gũtukania umbuthĩ wa makara ũrĩa ũteagwo, tũkaũtukania na gatĩri kanini, tũgekĩra maĩ, tũgacoka tũgekĩra macini ĩno ũrona haha ĩrĩa yũkaga ĩkamakũnja, ĩkamathĩa, tũkamaruta nja, tũkamanĩkĩra riũa, magatuĩka kĩndũ kĩega na magatuĩka ma kũhũthĩka. Hihi tũtarĩrie wĩra ũyũ, Mr. Kariũki, wa wambĩrĩirie rĩ na nĩ rĩciria rĩrĩkũ rĩagũkĩire nĩguo ũhote kwambĩrĩria wĩra ũyũ? Okay, wĩra ũyũ ndawambĩrĩirie kwĩ mwaka wa 2013, kũrĩa ndarĩ nyandĩkĩtwo taũni-inĩ ya Nyĩrĩ kũruta wĩra gũthondeka makara maya. No ndacokire ngĩgĩa kĩroto kĩu na ngiuga no nyende kũgĩa wĩra wakwa, na kwĩ mwaka wa 2016 nĩ ndaumire mũciĩ wa Nyĩrĩ ngĩthamĩra gũkũ Nanyuki itũra rĩa Majengo, na nĩkuo ngoretwo ngĩrutĩra wĩra ũyũ o nginya kahinda gaka. Hihi customer ciaku tũngiuga ciumaga kũ, na ta mũthenya ũmwe nĩ ũhotaga gũthondeka makũnia ta maigana atĩa ma makara maya? Okay. Kũringana na kĩrĩa onakorwo wĩra nĩ wambĩte gwĩkwo atĩ tũraringirwo nĩ igũtha rĩa kĩrĩa rĩa maũndũ maya ma mũrimũ, mawĩra maracoka thĩ, no ha mũthenya nĩ tũgeragia mũno tũgathondeka kuma kĩndũ ta ngunia ta 10 ũguo, iria tũthiaga tũkenderia andũ a mĩkawa gũkũ taũni, ona angĩ akorire ta andũ arĩa marĩithagia tũcui tũmatwaragĩra nginya kũndũ ta Nyĩrĩ na matũra mangĩ kũringana na kũrĩa matwĩtie. Na hihi nĩ wandĩkĩte wĩra mbeũ njĩthĩ, na ũngĩra atĩa mbeũ njĩthĩ arĩa hihi marauga rĩngĩ wĩra ũyũ nĩ wa gĩko kana makauga gũtirĩ na mawĩra, ũngĩmera atĩa? Mbere arĩa tũkinyĩte na bũrũri kũringana na ũrĩa tũratũtwarithia matukũ aya, tũkinyĩte gwĩtĩkĩra atĩ wĩra nĩ wĩra, bora nĩ wĩra ũrakũhe kanyamũ karĩa ũrakũne. Ndingĩmoria matigatuĩka andũ magũthura mawĩra kana magũcagũra mawĩra. Ndagĩka ĩno bũrũri wĩna mathĩna tũragerera ma mĩthemba na mĩthemba, ũguo no njũrie mũndũ o nafasi karĩa ona ka chance karĩa mũndũ ona nĩagerie gũkahũthĩra wega na nĩgetha atuĩke wa gũteithĩka mũtũrĩre-inĩ. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, thengiũ mũno Kariũki, nĩ twakena mũno na otoguo waigua kĩhumo, mbeũ njĩthĩ nĩ matige gũthura mawĩra, kuona atĩ ũyũ nĩ wĩra ũkoretwo ũrũgamĩrĩire Kariũki na mbeũ njĩthĩ angĩ arĩa wĩra wao nĩ gũtwara makara maya nginya kũrĩa metio, na arĩa angĩ kũmũteithia gũkoroga hĩndĩ ĩrĩa araruga makara maya. Kuma gũkũ mwena wa Majengo, taũni-inĩ ya Nanyuki, nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, ngĩgũcokia kũrĩ we Maina Kĩhumo, niĩ njĩtagwo Paul Mwaniki. Thengiũ mũno makĩria Mwaniki wĩ mwena ũcio wa Nanyuki. Nĩ wega, wĩra nĩ wĩra, bata nĩ mũndũ akorwo akĩũhĩmbĩria. Kuma Nanyuki tũgũthiĩ kũrĩa kaunti ya Uasin Gishu kwĩ Dan Wanga. No mbere nene ngũmenyithia atĩ Edinburgh College of Medical and Health Science, Animal Health, Business and Technical Studies nĩ thukuru wa kĩrĩu wĩ kũrĩa mũciĩ wa Murang'a kana taũni ya Murang'a. Edinburgh College wĩ kũndũ kwega kũhoreru gwa gũthomera, mena library na lab cia kĩrĩu na hostels ciĩkuo. Ihinda rĩrĩ Edinburgh nĩ manĩrĩire intake ya June harĩ kothi cia diploma na certificate, nĩcio clinical medicine and surgery, diploma in nursing, journalism and media studies, human resource management, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ũndũ ũmwe na aviation, na gatagatĩ ga kothi ingĩ itiganĩte. Thĩinĩ wa diploma thĩinĩ wa health science ũrabatara gũkorwo wĩna C plain, nacio kothi icio ingĩ diploma yacio ũrabatara gũkorwo wĩna C minus, certificate nĩ D na gwĩtwa na icio ingĩ. Kana kothi cia moko ũkorwo ũkĩgĩa na D gũcoka na thĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩyandĩkithia na makorwo magĩkũnengereria kanya. Bithi nĩ ũthũ na no ũkorwo ũkĩrĩha oro kahora oro kahora. Mũno makĩria rĩrĩ makĩanĩrĩire mweke wa May to June intake. Kĩmacerere kũrĩa Murang'a taũni kũng'ethanĩra na Murang'a University, na namba cio cia thimũ nĩ 0711 60 76 07, 0711 60 76 07, me kũrĩa Murang'a taũni kũng'ethanĩra na Murang'a University. Edinburgh College, breaking barriers. Aranĩria nao na nĩgetha mwana waku akorwo agĩkĩgĩra na kothi tondũ ũyũ ũngĩkĩmũtigĩra. Tũthiĩ kũrĩ Uasin Gishu kwĩ Dan Wanga, akorwo agĩtũmenyithia nake marĩa aragĩtũharĩrĩirie rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wanga, njũke kũrĩ we ĩmwe kwa ĩmwe na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa kaunti ĩyo ĩrakĩgariũra. Nĩ wega mũno kĩhumo, ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu na tũtingĩhota gũtihia mohoro mothe tũtarĩtie ũhoro wa mathako kana mahenya kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu, tondũ marĩtwa manene maumĩte gũkũ Uasin Gishu marĩa moĩkaine thĩ ng'ima nĩ ũndũ wa mahenya na nĩ ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kwĩharĩria Olympics ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Tokyo. Na mũthenya wa Thursday gũgakorwo na ateng'eri aingĩ mũno kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu na mĩena ĩngĩ thĩinĩ wa Kenya na thĩ ng'ima gũka thĩinĩ wa mahenya macio kana mageria marĩa ma andũ arĩa magathiĩ gũteng'era kũrĩa Tokyo. Na kiumia gĩkĩ kĩrathirire kũrarĩ na mahenya ma andũ anene mũno kana arĩa moĩkaine mũno kũrĩa mwena wa Iten, makĩgeria gwĩthima hinya mone kana nĩ makũhota gũteng'era kũrĩa Tokyo nĩ ũndũ wa Thursday magũkorwo magĩcagũra team ĩrĩa ĩgathiĩ kũrĩa Tokyo nĩ ũndũ wa mahenya macio. Na kahinda gaka kũrĩa Thursday kana mũthenya ũcio wa Thursday nĩ gũgakorwo na ateng'eri a kuma Uganda, Rwanda, Southern Sudan na kũndũ gũtigaine. Ona gũtuĩka nĩ trials kana mageria ma Kenya, no marakiuga Kenya wahota gũteng'era Kenya nĩ ũkũhota gũteng'era o kũndũ guothe thĩ ng'ima. Ũguo magakiuga no nginya makorwo me gũkũ. Kwĩ mũndũ wĩtagwo Cheptinga ũrĩa ũkoragwo kũrĩa Uganda na nĩ oĩkaine mũno na akorwo akoretwo akĩhe Kenya kahinda karitũ mũno nĩ ũndũ wa gũteng'era mahenya ma mita 10,000 na 5,000, na akoretwo agĩcinda andũ a Kenya aingĩ mũno. No kahinda gaka ndarauga no nginya agĩkorwo harĩa Kasarani akĩhota gwĩthima hinya na akenya aya. Na ũmenye atĩ ti atĩ nĩ ũrĩa ũĩ gũteng'era mũno kũrĩa Kasarani magũkorwo magĩcagũrwo kũringana na kahinda karĩa magũkorwo magĩteng'era, na mũndũ ũrĩa ũgũkorwo agĩteng'era kahinda kanini mũno kana kahinda karĩa kaigĩtwo nĩ ũndũ wa Olympics nĩ agũkorwo agĩthiĩ kũrĩa Tokyo, gũtiramakania kana gũkorwo aumĩte bũrũri ũrĩkũ. Ũguo Kenya nĩ ĩronania nĩ powerhouse ya andũ ateng'eri kuma Afrika ng'ima, ona gũtuĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Ethiopia twĩna ateng'eri arĩa makoretwo makĩhe Kenya kahinda karitũ mũno nĩ ũndũ wa mahenya maya ma mita kana mita 5,000 na mita 8,000 na mahenya maya manini. No kahinda gaka arĩa maharĩrĩirie mahenya macio marauga bũrũri nĩ ũkũmenya Kenya nĩ kĩrĩ na ateng'eri arĩa moĩkaine mũno, na Kenya nĩyo powerhouse ya ateng'eri arĩa moĩkaine thĩ ng'ima. Ũguo nĩtũkoretwo tũkĩaranĩria nao wiki ng'ima gũkinyagia Thursday, tũgũkorwo tũkĩmahe kanya o ũmwe. Na ũrĩa ũngĩ akĩaria thĩinĩ wa mohoro macio mangĩ mwĩ na gĩcimu na andũ arĩa angĩ magũkorwo me kũrĩa studio makĩmũrehera mohoro megiĩ mathako ma mahenya kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu na mĩena ĩtigaine thĩinĩ wa Kenya ĩno. Ũguo kũrĩa Tokyo tũrerwo no nginya Kenya yoe gold mita 5000, mita 8000 na mita kana marathon magũkorwo magĩka wega mũno kũrĩa Tokyo, no nĩ thutha wa mageria marĩa magakorwo kũrĩa Kasarani mwena wa Thursday. Kĩumo ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu, no mahenya tũgũkorwo tũkĩmũrehera nginya mũthenya ũcio wa Thursday, na arĩa magũkorwo makĩhota tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũmacerera kwao magĩtwĩre kana kũrĩa Japan makũhota gwĩka maũndũ manene na rĩtwa rĩa ateng'eri gũkũ Kenya rĩkũhota gũthiĩ na mbere makĩreherwo. Ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu, tiga gũgũcokia studio. Muno makiria Dan Wanga, na utige gũgĩtũte ũguo na ngwĩraga ũhoro wĩgiĩ ndagũcũthĩrĩria ũguo nĩ nyonaga ona wĩna kĩheo kĩa mahenya, na nĩ tũrĩtũma gĩcimo kĩgũu nĩgetha akũrore ũgĩteng'era onawe one kana hena potential. Thengio nĩ ciĩgiĩ mahenya kũrĩa mwena wa Uasin Gishu ũtarĩtie ciĩgiĩ mahenya. Ĩyo nĩyo cash crop yao. Ũguo tũraria ũhoro wĩgiĩ kahũa na macani kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩkuo hihi Nyĩrĩ gũikarĩte atĩa? Wahu wa Ngũgĩ nĩwe wambĩte hema mwena ũcio hatarĩ kũrĩa marĩgu, tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Rware. Wahu akorwo akĩoyarĩra mwaro, akorwo agĩtũithĩranĩria cia Nyĩrĩ. Mwaro nĩ waku Wahu. Nĩ ngatho Maina wa Kĩhumo. Kĩroko kĩa ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gũkĩrokire heho no nĩ gwakĩgĩa kariũa. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ nja wa thukuru wa Nyeri Technical College. Thukuru ũyũ nĩ ngũkĩaranĩirie na arutwo mathaa mau mangĩ nĩ makũrokete kana nĩ maratabania mũrũrũngano wa thayũ makiuga atĩ marerwo atĩ menje njuĩrĩ cia dread. Gĩtũmi nĩ kĩ? Atĩ kũratuĩka arĩa mena njuĩrĩ cia dread nĩo maranyua bangi. Na Maina wa Kĩhumo, maũndũ macio nĩmo makĩrokire gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nĩ ngwaranĩria na amwe ao makĩrĩkia gũgĩkorwo magĩkiuma, no kwa ihinda rĩrĩ nĩwona arutwo aingĩ mũno thutha wakwa gũtirĩ na mathomo maragĩthiĩ na mbere, kana ndĩrerwo makorwo makĩnjĩra gũtirĩ na mathomo kana merwo gũtirĩ na classes, magũkorwo makĩinũka notithi maheirwo kĩroko kĩa ũmũthĩ na matirakĩmenyaga mũndũ agũkĩte ebangĩte gũkorwo agĩthiĩ kĩrathi, magĩkorwo magĩgĩcokithio mũciĩ. Nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na amwe ao Maina wa Kĩhumo arĩa nĩ anene ao nĩo njetereire arĩa marũgamĩrĩire arutwo thukuru-inĩ ũyũ, magakorwo magĩgĩtũtarĩria maingĩ megiĩ mũgomo ũyũ na hihi rĩngĩ magĩkĩrwo menje njuĩrĩ atĩa. Njuĩrĩ na gĩthomo Maina wa Kĩhumo cirokanĩra kũ? Na ũngĩririkana mwaka mũhĩtũku kana kahinda gatarĩ haraihu nĩ kwarĩ mũciari wakorirwo agĩgĩthiĩ igoti-inĩ nĩ mwana wake gũkĩrwo atĩ ndangĩkorwo akĩadmitwo thukuru, ndangĩkorwo agĩthoma thukuru nĩ ũndũ wa gũkorwo ena njuĩrĩ nini na gũkorwo agĩkorwo agĩkĩhota cira ũcio igoti-inĩ. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maya na mangĩ maingĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Maina wa Kĩhumo, na tondũ aya matirĩ marakinya nyambe ngũcokerie mwaro. Kwa ihinda rĩrĩ maũndũ ũguo nĩguo magĩikarĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na no tũreterera gũkĩigua maingĩ gũkiuma kũrĩ o na kũragĩtuĩka magũkĩenja njuĩrĩ, marakĩnyua bangi na maũndũ ta macio na njĩra ĩrĩkũ, nĩ ũma ũrĩkũ kana nĩ evidence ĩrĩkũ marĩ nayo kana ĩgĩkĩrĩtwo ĩgakĩnengerwo administration ya thukuru ũyũ nĩgetha magĩkorwo magĩkĩ accuse arutwo na njĩra ta ĩyo. Tũgũkorwo na tũkĩaranĩria na arũgamĩrĩri a thukuru nao magĩtwĩre mwena wao wa rũgano kana cira ũkĩhana atĩa mũkĩra ũyũ ũngĩ. Maina wa Kĩhumo, reke kwa ihinda rĩrĩ nyambe ngũcokerie mwaro, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao kahinda gatarĩ kũraihu. Niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, twĩna Maina kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Thengiũ mũno makĩria mwĩ kũu mwena wa Nyĩrĩ, nĩ twakĩigua nakuo Nyĩrĩ maũndũ anga nĩ makĩria njano. Wakĩigua arutwo ningĩ anga merwo anga menjwo, anga nduredi, anga nĩ irahitha, anga kĩ, kiumbuthũki, ĩtagwo kiumbuthũki. Na no wega o toguo Wahu akiuga tũgũkorwo tũgĩkĩmenya kiumbuthũki na njuĩrĩ irokanĩra kũ, kana hihi mahithaga kiumbuthũki njuĩrĩ-inĩ rasta-inĩ, kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũkĩigua gĩkayo no nũme, tũtigũteta mũno makĩria, reke tweterere tũigue ũrũgamĩrĩri ũrĩa ũgũkĩuga. Na icio nĩ iria iragĩthiĩ na mbere kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ. No akiuga mathomo nĩ mamba gũkĩrũgama mwena ũcio, na no tũgũthiĩ na mbere na gũgĩkinyĩra ndeto ĩyo nĩgetha tũkorwo tũkĩigua ũma wa ndeto ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Na rĩngĩ ona Wahu nĩ agũkorwo akĩnyita arĩa atatũ arĩa makĩrĩ na dread nĩgetha makorwo magĩgĩtwĩra ũrĩa marakĩ affectwo rĩngĩ nĩ matua ta marĩa marakorwo magĩtuo nĩ ũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩyo. Na tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Kajiado, tũkorwo tũkĩnyitanĩra na Christine Musa, nake akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio, na tũgĩkorwo tũgĩkĩmenya riboti ĩrĩa agĩtũharĩrĩirie. Thutha ũcio tũkorwo tũkĩwĩta mũthenya. Koguo Christine Musa, ngũnengererie kanya gaka na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa kaunti ya Kajiado ĩikarĩte. Mwaro nĩ waku. Christine Musa, nĩwe ndĩrenda kũnengereria kanya gaka na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte mwena ũcio wa Kajiado. Na ngĩkorwo rĩngĩ ndũrandiamenya, ndona ta ũtarakĩnjigua wega na ndĩrenda gũkorwo ngĩgĩkũigua. Koguo ngũnengereria mwaro na nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa Kajiado yana na marĩa ũgĩtũharĩrĩirie. O ta ũrĩa tũrakorirwo tũgĩkwĩrĩra nĩ atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitana na andĩki aitũ kuma kona itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩongerera ona aingĩ makĩria nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩa tũtahota gũkorwo tũgĩkinya nĩ twakorwo tũgĩgĩkinya. Nacio macini ici wakĩigua rĩ, igĩthondekagwo na moko ma andũ, nĩ ithiaga igatũkararia. Ta rĩu kũrĩa Kajiado ndĩrona ta ciatũkararia, tũtigũkorwo tũgĩthiĩ kuo, no hatikĩrĩ na thĩna. No tũgakorwo tũkĩnyitanĩra nake mũthenya wa rũciũ. Jaza jaza ciringi 100,000 nĩcio rĩu tũretha mũhotani kwa ihinda rĩrĩ. Mpesa paybill number 429393, account nĩ mũrege kiugo jaza, ũtũme ciringi 100 na ithuĩ tũkũne ciringi 100,000. 429393 jaza, ũtũme 100 tũkũne ciringi 100,000. Ngatho cia mwanya hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩona mũhotani witũ. Aya, Benson Maina, thengi wĩ kũrĩa mwena wa Kinangovu na ũrakiuga nĩ ũrarũmĩrĩra mũno makĩria. Karangatha Kinangovu, ũyũ nĩ Francis Mwangi nake. Tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka rĩngĩ ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ iria mwakorwo mũgĩkĩaranĩria na ithuĩ, ona arĩa maragĩthiĩte na mbere gũkĩyandĩkithia thĩinĩ wa Kameme TV. Brownie, wĩra mwega, thengio mũno makĩria. Ũraiga wĩra ũrĩa ũrakĩrutĩka gũkũ nĩ wĩra mwega mũno makĩria. Very true. Mũndũ nĩ etuĩre matua make. Ta rĩu niĩ ndaugire ndĩrenda kũruta biacara na ndiagiririo. Ũyũ nĩ Kagenyi wa Marĩ Marĩ akĩaria igũrũ rĩgiĩ tabarĩra ĩrĩa tuma na Wangeci wa Kariũki, igũrũ rĩgiĩ akiuga mũndũ kana akĩhinyĩrĩria mũndũ etuĩre matua make igũrũ rĩgiĩ kothi ĩrĩa akwenda akorwo agĩkĩhũthĩra, makĩria ihinda rĩrĩ rĩu arutwo makoretwo makĩnengererio kanya thĩinĩ wa colleges tiganĩte o ũndũ ũmwe na university. Thank you Francis Mugera wĩ kũrĩa Nyakĩhai. Nyakĩhai nĩ gwitũ, nĩ gũkuhĩ na gwitũ, nĩ tondũ wĩ Nyakĩhai ndũgũgĩthiĩ mũno ũgĩgĩthiĩ mũciĩ. Nĩ wega, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Nĩ wega mũno makĩria Francis, nĩ wega mũno. Kũng'ũ Mũgĩkũyũ, thank you sana. Koguo keneane mbeca na ndiwĩta mũthenya thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Mpesa paybill number 429393, account name Jaza, ũtũme 100. Mũhotani witũ nĩwe ndĩragĩetha rĩu, nĩwe njetereire. Etagwo atĩa? Etagwo Samuel.